okay. Long time. Wewe uko tu hana atia we. Mama D sawa? Mama D hana atia. Niende mama. Unanicheki vipi? Wewe unatiga Mama D. D hana atia. D sawa? D. Inajibamba tu. Iko area tu. Mwana ucio waku ri. Tondu tukwenda kura makai mere. Ogena makai mere ri. Muongere hana atia. Na mwana bio. Ndio ucio ni maundu personal. Matienda yakureho. Otire personal anako. Mwana ne wito. Mwana ne wito. Sawa? Aroka. Nani kuria. Nayo karia biu. Niguo naone gia kuonga. Na ministry ya ugima wa mwiri ni koretwo gituhinyiriria atumia mongithie ciana. Ministry ya ugima wa mwiri ni ugite kungihotekaga wega ta wega. Mutumia angihotekaga ongithie mwana miaka mugwanja. Asa. Uwe niguo thirikari ugite. Hapana. Ndagakorwo agitigithio at least mieri 6 atekuheo kindu ta irio. Tondu rikara ni twina PM twakiongire nginya miaka 9. Ni PM mundu ta wapa atigire kuoga akeigirirwo moko kanitha-ini. Na me akoigirwo moko igiragwo wa miaka 13. Kuko wena uririkane cama wa nyondo kana iria ria nyondo ria. Ni akire juicy. Umagira cukuru ugetia nyondo. No eni ona riu tiga oguo. Ona ri ona muthuri ogwetwo ri. Murata witu witagwo Mukarabati. Gitagwo Malesles. Eni. Mukarabati ri uhoro wa iria ri akiore ri camaga akinya thaa ici. Ekiri atiriri macera ri magicera kugene. Mena muthuri ungi murata wake. Aya. Mutumia ri icine meme. Mutumia ri yatigete atiga iria handu mwana he. Mwana heo. Uri kamagwo ri kaigwo. Mwana heo. Na ni kwari na ringi ria ng'ombe. Gita akira muthuri atiriri tondu mutumia ndari ku ni araconwo ni. Nake muthuri ri kwena ugiconwo ni ni karia kaheu ni kega muno. Very nice. Na muthuri aguthukire Friji. Handu haria ng'ombe ri. Oire riri ringi. Kiria ria nyondo. Ni rioire. Na gikira uria ki ngirathi-ini. Na kio uri Mukarabati ri ni kondoria akigambia na ndio ni kahehu. Ni kahehu. Na wona acokaga kumenya anyuire ria mwana anjia kwambata Hallois kuhana atia. Wezoroma muno. Na nigicokereirie mithako-ini oro wega. Welcome back. Ndio kwa mithako-ini uthirekete guthereka. Welcome back. Mahanja muno maria matithiete na thi. Kuongererekete kuongereka. Tasa wale ugo rugo twenda riu. Namaste. Yes. Namaste kabustu. Vista kabusta. Nyamutie kabisa. Dogo no ipasi. Wajira game chonjo. Ona mayana euria uyu wanyendagirie tagwo atia. Heka memory karadio. Dini awete ka memory. Heka memory yete. Wenda kwendagiria wanjirenge. Wanjirenge. My people ari oho. Ari oho wanjirenge ari okuo. Amina. Amina. Amaya ari okuo Amina ari okuo. Pastor Mukora ari okuo. Tora kena keiga. Uria kwa vuvuzera. Ni gwa kena crusade hwaini tona drama ndiratigite ha butheri. Cio yona cianikwo. Twaika na crusade hwaini. Tondo. Ari okuo irare kurare bande. Uria mundu gwitoma Manyamboke ari okuo. Majango ithirikwe ni orite. Na agicoka atumia akwa atatu ri tondu we ndukiri story ri ndungiririkana ri ni morire othe. Na Majangwa ni uracokire. Na hena ya eri. Acio ndiona magicoka kuga ndiratinda ngimagweta Majangwa ni umiriirie. No na ari o kuu ri no ndiramwira enda guthie ni athie tondu murire wina mutumia ucio. Amenya ri coka kuo. Murire wina mutumia ucio. Musambie bio no ri coka kuo. Ndio ndage koma wega.
Kwa igira wega ri. La msuri. Jibamba. Rosine ri. Ndamba ndagutha gikombe kia iria. Ndacoka ndaria ngwaci igiri. Niguo cabaci cia korociani yo rega ndari cabaci igana. Cabaci igiri. He githeri kiratigarite ira. Ndaringa mbakuri ki? Mbakuri imwe. Niguo njoke ndinie makorobia mere marari hau uguo. Harurukie tondu matumbe na mogo tuikaga atiri no magirirwo kuria kiaga. Magirwo ri niguo ndacoka ndanyua cai na tothi. Riu ndanjia kuharuruka. Ndaje kuharuruka ri gokinya haria kianda ri no ndari gokinya haria kianda ri ndakiuga atiriri cuga ndugathebe ndugathebe guku studio reke ngwire ni ona nindita kindu indo icio no cihoreire be na nie ingigio ni kindu kingihoreire be koguo na ndurumite kindu ngarumaku akiria cia rucini na no riria rati ni ndukungora handu ciaritwo haya ndio kiumagara haya kamondora gakuria ri cengaga hehagia mbembe ri ekorokete kuheia mbembe tene muno ni kwina heo mbembe ricokaga wega agarura ndamwira nyenyo ria ndikuria yothe atheca agathi kwenyora uguo ri eno ngathiti Thogora Times, Thogora Express, wathie we atia. Bas. Ano mhako kamigerera. Gatheti yo yandikitwo atiriri. Hai watho haha mbere ona mbica yake na hacoka hanjinge haria kianda ri hakandikwo. Twarutire muici Nairobi tukimurehe Kiambu County. Senator Mwaura kuga. Dead speech. Dead speech. Neka ndo tiandikitwo. Mukaruta muiciko. Sato tiandikitwo wega na kandikwo na ndemwa nene. Na mbica ya Mwaura gekirwo hau. Ikandikwo wega. Twarutire muici Nairobi. Tukirehe Kiambu County. Senator Mwaura kuga. Nikirone kanda torakenera headline hiyo. Leo nigithiandikitwo. You look very happy. Huh? You look very happy because of the headline. Ne gatheti yandikitwo. Ora wandikaga niwe wina thina. The writer. Nerandika uria kwiritwo. Gathiugite athi tumaundu gathiugite uguo gathiugite uguo taru ngethoma kamuhari ga 64 ri 64 karauga atiriri haha mbere karauga Mwaura ni muhiukire gagathie gagakirikia no maundu macira no maragithie na mbere ningi wagarwa gatheti mwena uri ungiri kahende-ini kana thutha haha thutha back page Mheshimiwa kanini kega kugura ndume ina maroro ma ngirini wathi kamuhari kainya ya reu atiriri ndume na umeta Indonesia nyamutie we call it Indonesia tia indo the Indonesia Mahanjo yokire na meri ikigwo Mombasa ngemo guthoma kamuhari ka wanu uthiri ikigwo mwena wa Mombasa riu gwake kuria mwena kwena makieni na andu nimarathi kwirorera ndumeo na rirorera rimwe ri ni ciringi 10 rirorera yo bibiazara magene nguthi ngutaragiria kuringana ngatheti kiugite agathukuma Thogora Times niguo rathie kiugaga